Macini ici cia kurigita mirimu ya guthĩnjwo ithundũrĩtwo gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani na kũmatwara hakuhĩ na mũingĩ kũrĩa Akenya mekũgunĩka makĩria kuona macini ici cia MIS itiraiguithia mũndũru wa gĩthĩnjwo na nĩ iragirĩrĩria thakame kura makĩria. Macini icio ndĩrateithia kũmenya mũrimũ na ihenya na as well as gũtigĩrĩra mũrimũ ũrĩa design ĩrĩa mũrimũ ũcio ũkũrutwo naguo ti ũndũ ũgũtũma wĩikare thibitarĩ kahinda karaya nĩ ona thakame ĩrĩa ĩkuuma mwĩrĩ-inĩ waku tũgĩ-cooperate kaingĩ ũkoraga nĩ gathakame kanini mũno. Mawega marĩa mokĩte na macini ici cia MIS nĩ atĩ aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩu matirioyaga thabarĩ ndaihu ya kuuma kũrĩa marĩ gũthiĩ Nairobi gwetha motungata ma ũrigitani kuona nĩ marĩrigitagĩrwo hakuhĩ nao na kwoguo kũhonokia mbeca iria mangĩrahũthagĩra thabarĩ-inĩ ĩyo. Kaingĩ andũ marathiaga Nairobi gwetha solution ya mĩrimũ ĩyo no rĩu macini ici ciĩ gũkũ to mũhaka mũndũ athiĩ Nairobi. At least nĩ ũgũthondekerwo hakuhĩ na mũciĩ. Andũ aingĩ mendete mũno gũthondekerwo hakuhĩ na kwao. Macini ici ithondeketwo na kamera mũgarũ na macini cia hau gabere, ũguo marĩgĩtarĩ nĩ marĩhotaga kũrigita arwaru na ihenya na mũrwaru o wothe ũrĩkoragwo akĩenda motungata ma mũrimũ wa mahĩndĩ hamwe na kũheo mwana arĩkoragwo akĩrigitwo na njĩra ya raithi. So in terms of comparison from what you would traditionally how we traditionally do surgeries is one of the best things about laparoscopy. It has enabled us to make diagnosis even where we wouldn't have made a diagnosis, and this includes things like endometriosis, which is a condition that is quite difficult to diagnose through normal imaging like ultrasound and so on. It has also enabled us to be able to do surgery more easily in terms of advanced surgery, complicated surgeries, they have become much easier. Thibitarĩ wa Imara ũrĩa ũrĩ Rwĩka mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩguo thibitarĩ wa mbere gwĩkĩrwo macini ici cia MIS icigo-inĩ cia Mount Kenya na ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria aikari a mwena ũcio. That the machine is used include gynecology, where they're able to do again minimal invasive surgery, including operations on the ovaries, whether removal of cysts or largely most of these procedures that will be done invasively can be done with the use of this machine. Dorini Gatweri ni ũmwe wa arwaru arĩa marigitĩtwo na macini ici na nĩ aratarĩria mawega mamo. Nilikuwa kwa mchezo wa Nakuru tukicheza netball intercounty games, nikaanguka nikapata fracture ya mkono, and then I had a ligament tear, nikaenda outspan Nyeri, nikafanywa MRI, then they kept me waiting, ndio nikapatana na Dr. Kaburu. She's a good friend of mine. Akaniambia nikuje nione daktari wao surgeon. Then it was on Saturday. On Friday she called me, nikakuja nikaona Dr. Matu, akanimbukia theater. Nikakuja ikiwa it was on Tuesday, nikafanywa Thursday. Process was successful. Nilifanywa nikiona. Nilikuwa nimegandishwa halfway, then walikuwa wameniwekea screen. Nilifanywa nikiona what was going on. Rĩu thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ciĩrutanĩirie gũtigĩrĩra atĩ andũ nĩ marĩamũkagĩra motungata ma ũrigitani na njĩra nyandandũku wega. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu.